Nĩ ikundi itiganĩte cia aikari a Limuru na Tigoni arĩa maikaraga ng'ũndũ-inĩ nene cia macani, kũrĩa ningĩ gũkoragwo na ũthaka mũnene kumana na ũruru wa macani macio. Na to ũruru wa macani, ĩndĩ ningĩ nĩ gũkoragwo na ihumo nyingĩ cia njũĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ikundi icio icokanĩrĩre nĩguo kũhota gũthaitĩra ũgemu ũcio, ta ũrĩa Njoki Wainaina, mũrũgamĩrĩri wa Limuru Highland Trust, aratarĩria. Gũkũ gwitũ Limuru nĩ kũmwe gwa kũndũ kũrĩa kũthaka mũno thĩ yothe. Nĩkuo kũndũ kũrĩa ũngĩkora mĩtĩ ĩrĩa ya kĩasiri yarĩ ya mĩtitũ tene, nĩkuo kũrĩa kwĩna macani na ũthaka mũnene mũno wa irĩma na njũĩ, na makĩria njũĩ gũkũ ciothe, njũĩ iria ithiĩte na kũrĩa itherero kinya Yata kinya Indian Ocean ciumĩte gũkũ. Kũringana nao matacũkĩtie makinya macio kũrũmĩrĩra ũthũkangia wa ihumo cia maĩ ũrĩa ũkoretwo kuo, rĩu makĩambĩka kambĩni ya kũgucĩrĩria andũ aingĩ makĩria nĩguo gũtwarithia kambĩni ĩyo marĩ hamwe. Na nĩgetha tũhote ageni mokage gũkũ, na ta rĩu andũ arĩa maroima Nairobi magoka gũkũ makona ũthaka na makona mĩtĩ ĩrĩa yarĩ ya gũkũ tene, mĩtĩ ya kĩrĩti, makona kũndũ gũthaka, makona njũĩ itarĩ maĩ ma ithima matarĩ mathũkie oro na hanini. Ithuĩ nĩkĩo ũkuona thimu itũ nĩ sustainable development and environment, tondũ nĩ tũkwenda gũthondeka mbeca, no nĩ tũkwenda kũmenyerera indo iria twaheirwo nĩ Ngai. Na nĩguo kuona gũtirĩ mũndũ oro na ũmwe watigwo na thutha, onao mbeũ njĩthĩ nĩ magucĩrĩirio na njĩra ya macindano ma mĩithikiri, ikinya onarĩo rĩciarĩte matunda mega. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩte tumekongamana hapa nigetha tuthiĩ na maithikiri, na maithikiri cio nĩ andũ merutĩire arĩa mena uwezo makaheana maithikiri teno na nengĩ, nigetha andũ arĩa matarĩ na hinya wa kũgũra maithikiri ĩyo makaigua onao nĩ tũnyitanĩire, na twanyitanĩra nĩ ũhoro wa gũteithia mazingira, na ona tũthiĩte na mbere no mũhaka tũkorwo na nyamũ ĩtagwo employment. So the employment is very important, and self-employment and self-empowerment. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie Akenya othe gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie ithenya-inĩ rĩa gũcũthĩrĩria oro thirikari ika. Ũyũ ti wĩra mũhũthũ na nĩ wĩra tũgũkorwo wĩ continuously challenge, tondũ pressure nĩ nyingĩ mũno, na rĩu andũ a gũkũ itũra rĩrĩ I think is important moke tunyitane na tutware wĩra ũyũ mbere. Ihinda-inĩ rĩu nĩ mahithũrĩtie muoroto wao wa gũtua gĩcigo kĩu kĩgucĩrĩrio kĩnene kĩa ũthaka, kuona Akenya ona andũ a kuma mabũrũri mangĩ ma nanja nĩ maceraga kuona kũhurũka kuo kumana na rĩera rĩega na itheru rĩrĩa rĩkoragwo kuo, na ũguo kũhota kwĩmathĩra ũboco ona makĩria. One of our biggest programs nĩ ũndũ wa gĩthweri mega momonyoko wa udongo. Nĩ tuonete tũngĩhanda mĩtĩ ĩno ya bamboo hakuhĩ na njũĩ na nĩ kũgirĩrĩria mazingira gũthũka, na ningĩ to kũhanda mĩtĩ ĩyo rĩu nĩ ĩroka, nĩ ũkuona nĩ ĩrathondekwo kũrĩ indo, na aikari a gũkũ ciana citũ nĩ marona ajira na makeyonera mbeca. Ngĩgũithiranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.